tutashika yeye. Your Excellency. Mwana witu. Baba witu karibu Kenya, karibu Jamhuri. Thengio muno wa Kiruba, muri okuo. Tore okuo na cia thirakara. No mwiyumiriirie. Bio. Tutindeke tota maithikiri cia kuiya. Ora twatiririo ni Kasongo. Karibu sana. Asante sana. Tutirage kuonire wacomoka kuria airport. Na turatekia wenga we mundu, wenga we na gathiri kangi tutoe. Mundu uroka na ndege gacoka akaumagario na ndege. Riu ni favor ya Ngai tondu riri. Ngai ni atwendete na agatuiguira tha. Na agatumenyerera muno. Niguo. Na mugikuyu ugaga haria ikagio tiho egwaga. Niguo. Giconoko kiria twekirwo ni utona andu akeri. Ngai agakigarura gigatuika kirathimo. Amen. Uguo niguo Ngai witu arutaga wira. Tondu ni Ngai wa tha nyingi no wa magegania. Ati mundu uria wabangirwo wa guthirario wa munyorori. Niguo. Riu aratugegio na guku America. Yes. Oka muci agakoretereirwo na mamilioni ma andu. Niguo. Nake Kasongo na andu ake magakibanga mikora mahure na mahure andu acio na mabore atimia. No nake Ngai witu hinya muingi na rio giti-ini. Giake kionene na gio thingu. Yes. Na hindi ciothe ni mwihokeku. Niguo. Na Ngai ni agutumenyerera na amenyerere nyumba itu. Na tuikara turiega hindi ciothe na ni tugutoria. Wa mbere turenda kwamba gukwira ni turakumisite muno. Wakere ni urokire we very smart. Asante. Ndio turakuwa America ri. Andu a nyumba itu ku ni mandugite na njira nene muno. Niĩ wa Kiruba ndinahuthira ciringi ona ĩmwe. Wow. Andu a nyumba itu nio baramenyaga kiria nguria ngukoma ha nguthie ha mitoka nguthie na iriku. Wow. Atimia itu mararuga cabaci makandehera makaruga mukimo a nyumba itu na meruraya. Yes, yes. Ndiracoka riu atimia kuu na thuri maradwara kuria nguo ciendagio makanjira kiranjini ino ikire ino. Ndiragurirwo tukuo ndiratuo wega ndiraigua ngenete muno. Wow. Na ndirakenera nyumba itu ni uria yendanite. Yes. Na wendo rera nyonirie. Rugendo rwaku kuria rurahianaga ate nigetha tucoke muthenya wa ira. Rurari rwega muno wa Kiruba. Tondu ndathire gucaria andu a nyumba itu na ciana citu. Niguo. Nigetha ndimere uria guku ikarite. Tondu ni mari na wasiwasi muno maigua uria ciana iranyitwo migwate na ikoragwo. Yes. Na ni marendaga kumenya ndeto icio uria ihiana kuma kwi mundu na waragia ndeto cia ma. Koguo ni ndirathire state ta mugwanja. Na kundu guothe ona twari na kuria ciatu tukiamukirwo na njira nene muno. Niguo. Turari na kahinda kega muno ga gucira na andu a nyumba itu. Na ngakena tondu kuu ni mendeire muno na makaiguana. Yes. Na maranduma na ngeithi nyingi kuri andu a ruriri. Niguo. Na maranjira ruo ruriri rwendane na runyitane. Na ruiguanagire tha. Yes. Na ndirakimera guku kwina mathina maingi muno magaturirikana. Mateithiriria aciari yao na ciana ciao na mbeca cia thibitari. Cia githomo cia irio tondu guku maundu ni mahitanire. Yes. No ndiroire kahinda nyingi gucaria makazini aitu. Andu akuria kwa Baruhia, andu a Githii, andu a Ikamba, andu akuria Mijikenda, ningi ndirari na andu a Maathai. Ndirarutire wira muingi muno wa gucaria ndugu. Yes. Tondu nyumba ino itu na inene ndingihoteri iki. Noguo. No nginya tucaria andu angi. Muthoni wa Kiruba ni aratwikira kuhurira uria ari munini wa President Rigathi Gachagua thimu na akimunyita ugeni guku bururi-ini kuma icera riria arari kuria USA. Nake Gachagua aracokia ngatho na kuga favor ya Ngai ni emukinyitie hau ni kuona ena ngoro ya kwendeka home and away. Ni kuona uria aretereirwo airport ni ya Kenya kumuonia wendo. Na gituika wa kuga haria ikagio tiho egwaga. Na aragicokeria Kenya aria maikaraga diaspora ngatho ni uria maramutugire na wendo. Na kwi aria magiukite guku comment section ta Bugathi Rock augite sijaiona wakabila kama wa Kikuyu. Na Kemuru Kapitani acangire akauga ongea Kiswahili. Na Miss Kariuki akamucokeria akamwira kwa redio ya Kikuyu ataongea aje Kiswahili, enda usikize Chamgei. Nake Yusuf augite my fellow tribals goga like mkisonga. Nake Keisha augite ongea lugha ya kitaifa please, be a national leader not a tribal leader. Nake James amucokeria akamwira station ya Wakikuyu ushaisikia Inoro TV ikiongea
ikiongea Kizungu, usiogope kutumia akili.